Thank you. Ah, we are very happy. Ii. Nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio mũthenya ũyũ Ii. ũrĩa kũrarikanwo nĩ mũthenya ũrĩa waciarirwo kũrĩa mĩoro. Ii. Ũndũ ũcio tũtirawoya na itherũ oro ũguo. Ii. We really appreciate and thank God for you. Thank you. You are a breath of fresh air. Ii. We always look forward to whatever we do here on the JKA. Thank you. And the progress in your life is very appreciated. Na ngatho kwĩ Ngai nĩ hau agũkinyĩtie. Amen. Athiĩ agũkinyũkithĩtie ikinya kwa ikinya kwa ikinya kwa ikinya. O kahora kahora. Your destiny has always been greatness. Thank you. From the JKA, happy birthday. Thank you. Oh, yes. From the members ya JKA. Absolutely. Nathikĩrĩria kameme na arata akwa. Oh, yes. Thank you mũno, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ cia birthday. Ii. Ona ndaremwo nĩ gũcokia ciothe ũmũthĩ. Absolutely. Thank you so much for your birthday wishes. Well, Na nĩ ngenete ona nĩ ngenete na ngahotwo nĩ wendo ũcio. Oh, yes. Thank you so much. No tugire ngatho kũrĩ Jehova. You are a wonderful human being. Ii, thank you. And thank you even to your parents nĩ gũtũrehera mwana ũyũ wa magegania gũkũ. Ii. This is Pig Yoshi. Ii. And of course your wife, your brothers, your sisters. Thank you. Ah, you are a wonderful person. Asante sana. Hey, blessed. Even my late dad. Oh, yeah, absolutely. Ii. Oh, yes. Ii. Yeni. Ah, thank you mũno. Yeni. Njeri, Njeri he kaũndũ ũngĩongerera. No nyongerere kani. Happy birthday. Thank you. Wow, tũrakwendithĩria mĩaka mĩingĩ Eh. ya irathimo, Amen. ũgima mwega wa mwĩrĩ na Amen. ũtonga. Yeah, ũtonga mũingĩ biũ. Yeah. Thank you, Njeri. Happy birthday. Thank you. Well in. Thank you, I appreciate. Yes. Na asante sana. Mwathani no agũthiĩ na mbere gũtũrathima Wega biũ. na mĩaka mĩingĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Oh, yes. Asante sana. Na arata aitũ a JKA maikare mamanyete tũrĩ ona mathaa 3 ma gwĩka o kaũndũ. Anyway, and not, of course the show today is dedicated to the birthday of the honorable board chair. And nĩkĩo gĩtongoria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No brother, tũkĩ na kanyamũ. Twĩna mbeca, tũtinoka moko matheri. Yes. Tuko na mapesa leo. Yeni. Ũngĩingĩra thimũ-inĩ ũthiĩ harĩa ha Mpesa, harĩa ha Mpesa wĩkĩre paybill ya 50 70 90, account wĩkĩre K, mbeca wĩkĩre ciringi 99. Wona weka ũguo, mũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩnengereria hotani ciringi 300,000 3 o mũhotani. Oh, yes. Na kwĩna bonus cia ngiri 40. Oh yes. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ birthday ya board chair, rĩu nĩ 40 bonus. Yeni. Bonus nĩ 40,000. Bonus gĩcunjĩ kĩa mbere tũrarekereirie ikĩhanda thaa 7 na 40. Oh, yes. Tondũ thaa ici nĩ thaa 7 na 35, kĩhanda 7 na 40 kwĩna bonus cia ngiri 40 40 40 40 40. Yeni. Oh yes. Thiĩ mũno Njeri wa ndogo. Ndĩrĩfikiria gathaia nĩ single. Ihi. Rĩu rĩ. Ĩ. Maco rĩ. Maco. Yes. Maco. Nĩ wa kũrĩa wĩtagwo Macaria. O akananio maco. Ĩ. Nĩ wa kũrĩa wĩtagwo Kagũndũ-inĩ. Kagũndũ-inĩ ga Kandara. Akandara. Ĩ. Aingĩrĩra kabati wambate ũthiĩ harĩa polytechnic, he gĩathĩ kĩnene mũno hau. Ĩ. Na nĩ mũrĩithia wa nyamũ ici ciĩtagwo ngũrũwe. Yes. Nĩ pig farmer. He's a pig farmer. Ĩ. Ĩ. Ndarĩ ngũrũwe atĩ nyingĩ. E ngũrũwe 13. 13 ti nini. Ĩ, ti nini. Rũu nĩ rũru. Ĩ. Ĩ. Nyene ĩmwe njiaire. Ĩ. Ĩna ĩno ĩnayo ngũrũwe ciaraga ta kamũkorobia. Kĩhaci. Ngũrũwe ciaraga ta kabũbũĩ. No mĩikaria hau wona tũuma 18. Maco rĩ, Ĩ. He's in a hostage negotiation situation with the local police post. Nĩkĩ marorania na birithi? Maco arekire atĩrĩrĩ, ngũrũwe ciake rĩ, Ĩ. rĩrĩa ciagĩra nĩ mũndũ wĩ ngũrũwe no mũhaka amenye kũhara Ĩ, Irio. gũciharĩra irio. Yes. Ĩ, tondũ nacio no igũteng'erie. Na nĩ irĩaga. No igũteng'erie kĩmĩrĩre. Na cingĩaga kũrĩa wega, nacio nĩ imocaga. Cigathukia thoko. Cikaga mbeca. Ĩ. Yes. Ĩ. Rĩu rĩrĩa aremwo gũciharĩra rĩ, nĩ acirekagĩrĩria ciĩhang'e. Ciethere. Ndiä kana nä wona tå kå rwe tå koragwo mwä ki na ndandora icio nä ikoragwo ciä ndå ti. Nä gwä tukuyania kä ara-inä. Å ikara handå å kona må taro watherå ka å karigwo nä kä å kona ngå rwe yakunå ka cikorwo ndandora mwä ki baba ndogo kawangware ngå rwe ciona cikirä te bara cihågä tie matå. Itarä theru. Yes. Rä u cia maco at least titikä rä gä ko tondå gä cagi nakuo gå tikä rä Gå tirä kä ara. Gå tirä kä ara na mä chonjo. What do you call those? Må tondo. Tondo wa mä themba å cio. Yes. No nä agä cirekagiria na itå ra nä rä koretwo rä gä complain nä å ndå wa ngå rwe irä Ngå rwe ici cia maco. Yes. No rä u rä he had his day with the law tondå nä aracirekereirie hivi manjusi acirekerio cikĩharahara ũguo rĩ ciraingĩra mũkawa wa mũtumia ũmwe wa kũu itũ wa itå ra. Yes, ciaingĩra ndũĩ riko rĩingagĩrwo na thutha. Mũtumia ũcio nake arakoretwo mbere agĩcabu na ũrĩa aracabaga marakĩgĩa story. Rå gano rå raingä ha. Yes. Ciaceramata. Ngũrũwe rĩ ciramba iranyua madondo mothe. Cirecabä ra riko. Cirarĩa gĩtheri, madondo, matumbo, cirang'aũrania, ciracũnagĩra thĩ. Na njĩra nguhĩ rĩ, ũkiuga kũmenywo kwĩ ngũrwe riko rĩ, cirarĩte irio njĩthĩ na hĩu. Cirambirie na irio njororo. Yeah. Cirarigia na irio nyũmũ. Rĩu mũhĩtũki wa na thutha nĩ waraigua atĩrĩrĩ, araigua rĩu aigua ngũrwe icio irahĩamba. Arakiuga aco Acũthie. Acũthia rĩ mũtioke ciarĩwa cia Arahuga biringi. Mũtumia mwene hau rĩ nĩ ihenya nĩ ihenya areta macinarĩ ngũrwe icio ciothe ciohwo acihũnde as ransom. Nake rĩ acikie ngono. Maracikia gakari ga bunda o posti ka kwa birithi. Yes. Acirahingĩrwo karumu gakorwo hau kahũthĩkaga ta thito. Yes. Borithi marakiuga atĩrĩrĩ, hii majaji mmesema anakuwa wapi? Haya, waja atakujia nguruwe yake ndio tamupatia hiyo malalamizi. Wacha kwanza nguruwe zikae hapo, lazima atakuia. Na mumhakikishe mumemwelezea hasara ambayo nguruwe imeleta. Lazima nilipe. Kitu ya kwanza zimekula mandondo. Na kwanza zimekula mpaka spesio. Sikatungumani ya nyungu mbili na sikakwa. Maji tunanunuaga zimekunywa dula mbili. Cirarĩire na iranyua. Na monja naye ikatambilela ikakula kalenda yangu. Macaria nake maco rĩ akinyĩre riboti aramenya atĩ karothwa ndingĩtwara ngĩturenge Ngũrwe ihingũrĩrwo we ahingĩrwo. Niĩ ndigũthiĩ kũhonokia ngũrwe njohũa. Nĩcio hwa nĩcio nĩcio irarĩire. Rĩu cirakĩrara mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ na nĩwe no ngũrwe rĩ citikĩhũcũkire kĩrĩa irarĩire. Nĩ ihũtire rĩu. Ocia ciraigua nĩ gĩtũ gani ona biga propaganda. Hapana, ni nguruwe zililetwa hapa, zililetwa kama exhibit. Kwani mlileta exhibit zikiwa alive? Sisi ziliweza kuvamia hoteli ya mama moja ambaye aliandikisha OB na zimeletwa hapo kama theater suspect. Ekwĩrwo nĩ manyitĩtwo me moko-inĩ ma borithi. Waikarangĩte o matua kwaria kaũndũ. Eh, we we bwana, we. Toa hiyo vitu huko bana. Mwapi mwenyewe mwambia kuchie. Macio nake ahĩtĩte karothwa. Mwiche toa bwana, toa hiyo mawanyama bwana. Fungulia iende. Mutumia akauga atiriri, mkifungulia hizo magulue ninaenda mbele. Mfungulie magulue zile zimenipelekea hasara. Nitaenda sasa kwa county commissioner. Mwezi kuwa mnawasilia usuunda. Akiwa ni ushahidi. Hiyo. Tunawasika, tunawaletea. Tunawaletea criminals zenye zimefanya hiyo unini uhalifu, alafu muasilie ndio. Wewe bwana constable, wachilia hizo matakataka. Fungulia. Fungulia hizo mashindwe siende. Wĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ngũrũwe itikiraga ciahũta. Itingĩkira. Itingĩkira. Nginya rĩu abungwa rĩ, meo maranyitĩtwo acanga manjia kuga atĩrĩrĩ, mnene, tutaenda kwa watu wa haki za binadamu, tunapigiwa kelele ni nguruwe. Either mtuasilie ama msiwasilie. Msague kati ya sisi na nguruwe. Na macio ndaroneka. Nyaroneka oci munene wa posti rĩ, hizo vitu zinapiga kelele bwana. Arathire we mwene aracihingũrĩra na arauga, mama, enda kwa county commissioner. Enda huko. Chukua nguruwe zako, peleka kwa county. Acio ngũrũwe nĩ ciũĩ kwao, ndathire o mũciĩ, macho ndakĩrĩ aroneka, no rĩu ngũrũwe nĩ irekĩirwo kabiũ itikauma kagũndũ-inĩ. Thaa 7:45. Mathaa.